Nĩ thaa ithatũ cia ũtukũ wa mũthenya wa gatatũ tarĩki 11 mweri wa kanana mwaka wa 2021 ngĩhoka atĩ mũthenya waku nĩ watinda wega mũthenya ũyũ wa gatatũ gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene Nairobi gwatinda na heho ndiũĩ kũrĩa watinda gwatinda atĩa no gũtikĩrĩ ũndũ tondũ na niĩ nĩ ndoka nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mothe twatinda tũgĩkũmathĩra thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mũtambũrũko wa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ no mbere ya tũingĩrĩte mũtaratara-inĩ ũyũ reke tũmenye mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Hamwe na marĩa tũkũharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. Yani kuona kwangu naona kama mita mbili lakini sura yenyewe sioni. Namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na njohi ya thumu mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru kuongerereka na gũkinyĩria andũ 8 thutha wa angĩ 3 gũkua ũmũthĩ. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya ABC kũgĩa na igũtha inene na nĩ thutha wa mbunge kuga mawatho marĩa marandĩkithĩtio nĩ ABC megiĩ ũhũthĩri wa mbeca cia kambeini nĩ mũgaro na watho. Aikari a Tigoni rarĩ na Limuru kwendekithia thibitarĩ wa Tigoni ũgayanio na nĩguo hote gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa COVID-19 oro ũndũ ũmwe na arwaru a mĩrimũ ĩno ĩngĩ. Na cemania na wa Njohi Mbogo ũrĩa ũkoretwo agĩcina mĩĩrĩ ya andũ arĩa makua kaburi-inĩ kwa ihinda kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 20. Macio no mamwe tu ma marĩa tũrĩ namo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wothe wa mũtambũrũko wa mohoro no ũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra Facebook itũ na ya Kameme TV Kenya yakwa mũndũ kĩũmbe nĩ Gichimu Joseph na kũrĩa gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 oro ũndũ ũmwe na gwa 21182 ũnjĩre watinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko hetagwo Wagaki wa Mũthoni nĩwe tũgũkorwo tũgĩteithania nake gwa kahinda ka ndagĩka ta 50 ũguo koguo ndũkanyegenyũre mĩtambo na ithuĩ tũkũmenyithie ũrĩa gwatinda. Namba ya andũ arĩa rĩu makuĩte nao nĩ thutha wao kũnyua njohi ya thumu mwena wa hodi Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ongererekete na rĩu gũkinyĩria andũ 8 nao nĩ thutha wa andũ angĩ 3 gũkua. Kũringana na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru andũ angĩ erĩ ningĩ matwarĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Naikuru na kũrĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina ararũmanĩrĩra na riboti ĩno. Itu ria kĩhano rithite na mbere na kũgũmĩra mũingĩ wa hudi wa dini ya Kabatini gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti ya Naikuru thutha wa andũ angĩ 3 gũkua ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ. 3 aya arĩ hamwe na mũtumia mũritũ na ũrĩa ũramũkagĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Naikuru na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Eunice Nyambura. Mũciĩ-inĩ kwao mwena wa Nyathuna oro gũkũ Kabatini kĩhana kĩgirĩko nĩ ciĩgũmĩire andũ a nyũmba yake mũingĩ na arata makĩnyitanĩra kwambĩka mĩhang'o ya kũhurukia Nyambura na ũrĩa kũringana na andũ a bamĩrĩ yake akoretwo akĩnyua njohi gũkĩra gĩthimi. Twĩna ruo rũingĩ mũno kuona cũcũ nyingĩ no twecirĩtie ta rĩngĩ hihi njohi ĩngĩthira rĩ tata no athiagarũrĩre no nona no njohi yacoka kũmumania rĩu twĩna ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa ciana ici gũkorwo ciana ici rĩ cina thĩna mũingĩ mũno reke tuge tu cina thĩna mũingĩ mũno tondũ ona ũgĩcirora rĩ nĩ ũrona nĩ ciana itarĩ na mĩikarĩre mĩega. Nyambura na ũrĩa kũringana na bamĩrĩ yake ararĩ mũritũ na nda ya ũkũrũ wa mĩeri 6 akuĩte hamwe na mũndũrũme marerĩkana mararĩ na ndũgũ ya kĩwendo mwena wa hodi. Bamĩrĩ yake rĩu ĩgĩcakaya mũrigo ũrĩa nyina atigĩrwo wa ũreri wa ciana 3. Tata nĩ aingĩrire kwa njohi na ti hĩndĩ yarutia njohi tũtũrĩte tũmũgirĩtie kũu kwa njohi tũtũrĩte tũcemanĩtie twĩta nyũmba ya gũkũ tũkarĩrĩria ũhoro wa njohi akagĩrwo thikũ 2 agacoka. Gũkũ mĩhang'o ya mathiko ĩgĩthiĩ na mbere mũciĩ-inĩ ũyũ kĩagago gĩa thĩna wa mwĩrĩ no gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra arĩa manyuire njohi ĩno kũrĩa tũratũngana na Joseph Kimondo kambĩ-inĩ ya wonjoria ya hodi akĩguthũkio thibitarĩ thutha wa maitho make kwanjia gũte hinya wa kuona. Mimi ni kuona tu sioni kwa macho. Yani kuona kwangu naona kama mita mbili lakini sura yenyewe sioni kama sasa sura naona tu kifaa lakini si tofauti ni nani.
Kuringana na ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, andũ 15 nĩo marerĩkana kũnyua njohi ĩno, kũrĩa 8 nao marĩkĩtie gũkua, gũkũ erĩ magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩrwo ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Naikuru, mĩhang'o ya gwethana na acio angĩ 5 ĩkĩambĩkwo. Ni wa Ngũnjiri manyitane meheria onokorwo nĩ thigari cia gũkũ marehe angĩ erũ ũndũ mangĩhota kũrũa nao, tondũ thigari ici njerũ cioka rĩ matingĩhota gwĩtia hongo tondũ na rĩu matiogaine. Nĩkuo itumũrĩte ndereti icio na kuorotanĩra njara ũrĩa warĩ mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa Nakada John Mututho akĩorota ũtongoria wa ũgitĩri bũrũri-inĩ harĩ ũkinyanĩria wa mawatho ma kũhĩtana na njohi cia ibango, gũkũ bamĩrĩ ya arĩa morĩtwo nĩ endwa ao magĩũkĩrĩra honge cia ũgitĩri harĩ kunĩra ritho biacara ĩno. Matiang'i akawĩkara harĩ wabici yake na narĩ matene gwĩkĩra kĩara regulation ndathondekire kumagia hĩndĩ ĩyo. Saitoti nĩ aremirwo, Gaitheri nĩ aremirwo na Olelenku nĩ aremirwo, na tondũ Saitoti na Gaitheri mekũrĩ kenerori nĩ marona megũkũthi na ndigana marakua na nĩ marona nĩ ũhoro wa ma. Mwena-inĩ wake gavana wa Naikuru Kinyanjui augĩte ihinda nĩ ithiru rĩa kũruta mĩkana kũrĩ endia a njohi ici. Mara kutoa warning, hapana. Itafika sasa tuseme tuvae gumboots twende kwa watu ambao wanapika hivi. Tupambane nao directly. Because that is the only language they will understand. Ngĩribotera Kameme TV kuma Kabatini gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Tutiganei na karikari ciĩtagwo karikari kũrĩa icagi-inĩ na ndũĩ ĩrugagwo atĩa, no ngĩona ũrĩa ĩrugagwo ndigwĩciria no ũturumithie kanua gaku thĩinĩ wa ngirathi icio. Bunge ya bũrũri nayo rĩu nĩĩteanĩirie mĩtaratara ĩrĩa ĩracabithĩtio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna hingo ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kũgerera kamĩtĩ ya mwanya ya watho ya bunge, ambunge aya maugĩte atĩ IEBC nĩĩragararire watho ĩkĩmenyaga na ũguo mũtaratara ĩyo yothe ndĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka. Ona kũhana ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati nĩareganĩte na agatetera kamĩtĩ yake akiuga matirarĩ na njama o yothe ya kwagarara watho makĩendaga. Kimani wa Ngũnjiri nĩwe wĩna riboti ĩno. Kwa mĩtaratara ya ũrĩa kĩgĩna gĩbatiĩ gũkahũthĩka hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte gũcũngĩrĩirie ndũgamano gatagatĩ ka bunge ya bũrũri na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, na ũmũthĩ bunge kũgerera kamĩtĩ ya mwanya ĩgiĩ watho nĩorotete IEBC nĩ ũndũ wa gũcerithĩria mĩtaratara ĩno. Magĩrĩire kũmarehe bunge tondũ ũhoro wa gĩthurano nĩ ũndũ sensitive mũno. Wagĩrĩire gũka bunge ũdibatwo na twĩtĩkanĩrie atĩ nĩ tũrauga rĩu thiĩ mwĩkĩre gazeti-inĩ. No mathiĩte magekĩra gazeti-inĩ tũtekĩte kĩndũ gĩtagwo public participation, na ũngĩkorwo no mathikĩrĩria marauga atĩ nĩ mekĩte public participation 2016. Public participation ĩyo ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩkĩhũthĩka rita rĩrĩ. Koguo tũtingĩthiĩ na mbere tondũ ona andũ matihucicĩtwo. Tigo andũ mabataire gũkorwo magĩeterera nginya rĩrĩa gũtukire rĩrĩa mũndũ aroka kũrehe regulation. Tarĩu regulations ici rĩ ciabataire gũkorwo irehetwo ta mwaka ũcio mũthiru kana ta mĩaka ĩrĩ, tondũ no makĩmenyaga gĩthurano nĩ gĩgekwo mwaka wa 2022. Ũrarehe regulations mũico-inĩ rĩrĩa mwaka ũmwe nĩguo ũtigarire, mĩinũko ya ndara nĩrĩo mũndũ arageria kũhanyũka kũrehe regulations. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati nĩageririe gwĩtetera kũrĩ amemba a kamĩtĩ ĩno akiuga atĩ mogarũrũku nĩ mabatiĩ gũtabanio harĩ watho wa kĩgĩna gĩa kambĩini wa mwaka wa 2013, no mogarũrũku maya matiatabanirio nĩ bunge ya bũrũri na Senate, gĩkĩ akĩgweta arĩ kĩo gĩtũmi gĩa gũcerithĩria mĩtaratara ĩno. And we were hoping that if this were then acted upon, then the new regulations would come up. We develop now regulations upon passage of the amendments. Considering that this did not happen, then the Commission had to take a step to remind Parliament, this committee, that then we need now to operationalize the regulations which were prepared pursuant to the previous, to the act as it is. No gĩkĩ ti kĩo gĩtũmi kĩrĩa amemba a kamĩtĩ ĩno mangĩthikĩrĩirie, amu maugĩte atĩ mĩtaratara ĩrĩa Chebukati acabithirie nĩ ya mwaka wa 2016, na ũguo makauga ararĩ na ihinda rĩa kũigana gũkorwo aheanĩte mĩtaratara ĩno kũrĩ bunge nĩguo yarĩrĩrio. Ũhoro ũyũ mauga atĩ ndũngĩkĩria mbeca cigana ũna, maroire gĩcunjĩ kĩmwe marakĩ-publish, maratiga gĩcunjĩ kĩngĩ. Tũtingiuga kĩu nĩ kĩega atĩ tondũ nĩ gĩa-publishwo na gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩũru tondũ gĩ-publishĩtwo. Watho ũrauga ona kĩu kĩ-publishĩtwo nja wa watho. Regulations na watho
itwaranaga haha kwa haha nitage kwana mukungu kana thi na ikinya itwaranaga hamwe kuo ndungikorwo ina mawatho no wage kindu gitagwo regulations. Abunge ya riu magikwira ati Chebukati na kamishina ake marari na njama ya kwenda guthukiria bunge ritwa na kuonania ati nio itararuta wira wayo ihinda-ini riria riagiriire na uguo mendekithie mitaratara ino ndikahuthike. Nao ni moe na mena mawakiri na ni moe uria magirire gwika no ngimathikiriria ko ni mathikiririe ni maugire ithuĩ turamenya twija wa watho no makauga tuteithiei riu ithuĩ ta bunge moko maitu ni mohe. Our intention, and we appreciate the role of Parliament in this country. As a Commission, we appreciate the guidance and supervision of Parliament, especially the communities that oversight. Kurugamio kwa mitaratara ino riu ni igutha rinene kuri IEBC ria kugeria gutigirira kuri na uigananu gatagati ka ahuraniri a iturwa ngurani na riu mweke uria utigarite ni wa angikorwo bunge ni gwitikira gucenjia watho wa riria IEBC egineana mitaratara ino. Kungicenjia watho no gukorwo ati ihinda ri ni ria nyihanyihio handu ha mwaka umwe ri mekire mweri umwe kana mekire mieri 3 watho ucio ungicenjio no tuhikare thiru tucirire mawatho maya ringi. Angikorwo bunge ya bururi ndiguthingata gucenjia watho na hihi kunyihanyihia ihinda riria IEBC ifatie ni kuneana mitaratara ino thiini wa bunge ni kuga ati kuri na uhotekeku githurano kinene kia mwaka ukite kambeini cigatabanio hatari na uthurimi wa uria kigina kirahuthika. Handu-ini ha Kameme TV kuma cikaro-ini cia bunge ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri. Tukima hau mihango ya gwetha urio karirukia federa gatagati ka atongoria mwena wa mung'ethaniro ni gwetetwo gukorwo na uhoti wa guthararia kioneki kia atongoria aya ya gukahiukia uhotani githurano-ini giukite muno makiria angikorwo othe meguthie na mbere na kuhinyiriria no nginyagia o mundu akahuranira utongoria wa bururi uyu thiini wa githurano giukite. Kuringana na ataaramu a kiuteti hinya wa atongoria aya othe uri thiini wa gukorwo na urumwe na kunyitana mbere ya githurano kinene niguo makorwo makigia na mweke mwega wa kung'ethanira na munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto uria ukoretwo muhari-ini wa mbere wa kumatha kura cia githurano giki. Mohoro agunya nake ni arathathaura ici. Kiriga kia utongoria ni githiĩte na mbere kugumira atongoria a ciama cia kiũteti iria ciũmbĩte mwoho wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ makiria kigie no wagĩrĩire kunyitwo mbaru gatagatĩ-inĩ ka gũkahũranĩra utongoria wa bũrũri ũyũ na kũiyũkia uhotani. Mutongoria wa ODM Raila Odinga, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Musalia Mudavadi wa ANC hamwe na angĩ nĩ maragĩire na gĩikaro na mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mũthenya wa ira thutha wake kwĩrĩkana arĩ na itanya rĩa gũkanyita mbaru ũmwe wao gĩthurano-inĩ gĩũkĩte no akamathingata manyitana wona akorwo nĩ makenda kũiyũkia uhotani. It is not about where you are. It is about where we are. And the minute you start talking we, that is the basis of success today and into the future. Thikũ igĩrĩ hĩtũku mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ arugũririe wabici nene iria arĩhũthĩra gũtabanĩria kambĩini ciake cia gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte. Akĩhinyĩrĩria rita rĩrĩ ndarĩ na mũbango wa gũcoka na thutha kuona nĩwe mwagĩrĩru mũno kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Mũrũgamo ta ũrĩa ũiyũkĩtio na mũrunawe wa ANC Musalia Mudavadi ũrĩa ũhinyĩrĩirie ihinda nĩ ikinyu nake Raila kũnyita mbaru ũmwe wao kuona matũire marũgamĩte nake. On my part, I take this opportunity to announce to you that I will contest for the President of the Republic of Kenya in 2022 elections. Aria maronekana kario possible front runners agithurano kiria kiturorete ni Mheshimiwa Deputy President William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga. Mundu uria ungi rugama kitahitaino kio uri kiria gikorwa gikahihi ri ni ko diminish chances ya atongoria gukorwo mena outright win round ya mbere. Musalia Mudavadi wa ANC na Moses Wetangula wa Ford Kenya nĩ marĩkĩtie kwanĩrĩra kwĩyeherania na kĩama kĩa ODM noguo kũraga ngwatanĩro ya NASA iria mahũthĩrire gwetha kura mwaka-inĩ wa 2017 na kũmba ngwatanĩro njerũ ya One Kenya Alliance makiuga nĩ meharĩirie kũnyita ũgeni mũndũ wothe ũngĩenda kũrutithania wĩra nao. Gũkũ riboti cia gwĩtĩkio ihithũrĩtie atĩ President aramathingatire kũnyita mbaru Odinga gĩthurano-inĩ gĩũkĩte no marerĩkana kuumia ngoro. Wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Mimi sijatangaza. Bado wanaanza kutetemeka. Weta, Kalonzo na Gideon Moi
kutoka sasa kuelekea mwaka ujao mpaka tuchukue serikali ya Kenya, tutakuwa kana kitu kimoja. It is possible ana doya area ma reform NASA hamwe na riu aria ange matari NASA-ini no maigire into a new political vessel ya kumateithia gukorwo makiingira kihitahitano kia mwaka wa 2022. Mamwe ma maundu maria merĩkanĩte kũritũhĩra atongoria harĩ rĩendekithia rĩa kũnyita mbaru Raila gĩthurano-inĩ kĩngĩ nĩ atĩ magatarĩria arũmĩrĩri ao thutha wa kũmaiguithia gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku atĩ mwaka ũkĩte nĩo makahũranĩra ũtongoria wa bũrũri. Gũkũ gũkĩrĩkana President Kenyatta aramathingatire kũnyita mbaru Odinga gũtongoria itĩna rĩmwe tu. Ũndũ ũmwe na mĩeke ya itũra ĩrĩa ĩngiumana na mũtaratara wa BBI wona korwo nĩ ũkahĩtũka. Tondu argument nene muno ni akuga tari ongerera tha ici katiba iria twi nayo ira provide 2 main seats, president na munini wake. Gutire gite kingi kiho riu tiga itura iria ingi cia bunge. No korwo ni BBI ni uga ati no kugie na additional seats, prime minister na nini ya keri. So ngeciria that is another big factor ingitumirwo tari gukorwo andu makirwo ni mano ingire ngwataniro ino yakwa munyite mbaru na hi no tukuya gite giki kana kiria kingi. Ribotera Kameme TV Gichimu Mohoro Wagunya. Riboti ĩyo ĩgiĩ ngwatanĩro cia kĩũteti ũteti angana no ũrathiĩ na mbere ũkĩnyita gathinga. Wewe mwena ũrĩkũ ũranjĩndorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũkanjĩra thaa ici ũguo. Katambe tũikĩrie oro hanini no nĩ ngũcokereria ndĩ na mohoro maingĩ thĩinĩ wa kĩondo gitũ kĩa mohoro hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tambe tũguthũke thoko tũthũkũme tũcoke. Naitwa Patrick Busaka Ukido. Umecheza 3-3 kwa muda gani? Nimecheza 3-3 zaidi ya miaka 2. Yoda hivi. Yoi. Nilisikia raha kabisa. Nilikuwa mwenye raha kabisa. Pikipiki tunafanya nini? Pikipiki naona nitazawadi kijana wangu mkubwa. Watu wacheze 3-3 ni ukweli kabisa. Ni rahisi kama 1 2 3. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Gichimu Housing Development Company Limited nĩma kũharĩrĩirie kĩruũrio kĩnene gĩa Summer Green Estate nĩ mwena wa Juja Farm harĩa Juja House mweri 21. Ici nĩ mburoti iria andũ a mbere kũgũra maraheo 600,000 cash kana 650 warĩha installment. Deposit nĩ 800,000. Icio ingĩ ũrĩhage o mweri 14,000. Na rĩu ndeto njega ĩ haha. Equity Bank nĩ magakorwo ground nĩguo makuonie ũrĩa we ũngĩgĩra plot yaku ũrĩhage o kahora. Kũbook plot yaku hũra thimũ ningĩ no ũcera wabici citũ Githurai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza ghorofa ya kana room 408. Gichimu Housing Development Company Limited, where plots are affordable. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's header meter. Ndakuithia mwiroreri njitagwo wa Kabura Joseph na ruo rwimbo rwitagwo nguraro-ini na nima ni nguraro-ini cia Jesu cia tunyitithanirie na Ngai twari andu aguthira twari andu tuhu nguraro-ini cia Jesu igituma tutuike andu kuri ungienda rwimbo ruru rutuike skiza thimu-ini yaku no ngwihewe na gitio unyite thimu yaku uhihinye *811 *229 hash. Origi oya thimu yaku uhihinye *811 *229 hash. Ni ukigwatira rwimbo ruu na Ngai witũ akũrathime. Thengio muno, ni ngwenda.
kuma riũa rĩkĩratha tũkarora kĩrĩnyaga tũgathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Ndĩrauga dynasty na hasara rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani. Allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ. Onjoria ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko, mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku, na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Thaa nĩ wa Kristo na Jesũ augire atĩ I will build my church. Na tũkeinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tũkagwa kĩharo tũkebarita in style. Ayetonde suga mami mukawa kiari oya tuogotika murata waku kwĩhitha tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩa hiũhia ciande no rĩrĩa rĩmwe ta kanua maina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ nĩtũgwa gĩcua kĩrĩu Kikumu County ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Twacokereria na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ gũtũcagũra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngatho tondũ ndĩrona ndũmĩrĩri no cirathiĩ na mbere cikĩingagĩra. Andũ maranjĩra mĩahũ ya kĩũteti ĩrĩa marenda kũingĩra na ĩrĩa marona ta gũkorwo kuo. We ũrona ta gũgũkorwo na mĩahũ igana ya kĩũteti. Facebook, Twitter 21182 nĩ namba yakwa ya Ethemethi. Tuthiĩ na mbere na mohoro twambe tutigane na ũteti. Aikari a Tigoni Limuru horo ũndũ ũmwe na Rarĩ nao nĩ matetete nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩthiĩ thibitarĩ thabarĩ ndaya gwetha motungata ma ũrigitani, nao nĩ thutha wa thibitarĩ wa Tigoni kũrũgamia ũrigitani na mũrimũ o tiga tu mũrimũ wa COVID-19. Aikari aya rĩu marendekithia atĩ thibitarĩ ũyũ ũkorwo ũkĩgayanio ũrĩa ũkũhota gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa COVID-19 horo ũndũ ũmwe na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ yothe, ũndũ ũrĩa rĩu gavana wa kaunti ĩno James Nyoro augĩte atĩ ndũngĩhotekeka. Wanjiru wa Boro arĩ na riboti ĩno makĩria. Thutha wa thibitarĩ ya Tigoni kũrũgamia motungata ma ũrigitani wa mĩrimũ ĩngĩ nĩguo thibitarĩ ũyũ ũkorwo ũgĩtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa COVID-19 kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ ĩno na njĩra nene, aikari a Limuru Rari nĩ makoretwo magĩtangĩka na njĩra nene. Aikari aya maugĩte ngarama ya ũrigitani nĩ yongererekete amu nĩ maroha thabarĩ ndaya magĩthiĩ thibitarĩ-inĩ ingĩ iria kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu, makĩendekithia thibitarĩ ĩno ya Tigoni ikorwo na mwena ũmwe wa kũrigita arwaru a mĩrimũ ĩno ĩngĩ. Na wingi ya arwaru na kũgĩa na wingi ya andũ a corona nĩgetha ithuĩ tũteithĩke nĩ ũndũ wa gũthiĩ thibitarĩ na transport, na nĩ transport ĩrĩa tũtarĩ. No ũthire kũndũ ta Kĩnjabi kana ũthiĩ kũndũ ta rĩu ningĩ Kiambu nakuo no kũrĩ na andũ a corona. Rĩu no wona rĩu gũtirĩ handũ hega. Mahinda-inĩ maya tondũ no wona gũtirĩ na mbeca, uchumi nĩ mũthũku, rĩu mũndũ nĩ ararĩa thĩna mũno athiĩ gwetha ũteithio wa gũthondekwo. No kũrĩ aikari arĩa marĩ na arwaru a mũrimũ wa COVID-19 thibitarĩ-inĩ ĩno marĩ na mawoni ngũrani, makiuga thibitarĩ wa Tigoni ũthiĩ na mbere na kũrigita arwaru tu wa COVID-19 kuona gũtukana kwa arwaru thibitarĩ-inĩ ĩno kwaya gũcũngĩrĩria mũrimũ ũyũ gũtherema na njĩra nene. Tigoni ti kwega. Actually kukaa hivyo kukiwa COVID center, na hongera sana juu oxygen iko, lakini watu waache kurisk kusema wagonjwa wachanganyike huku. Kama ni mgonjwa wa aina nyingine diabetic, clinics na like pressure wapelekwe kama Rironi dispensary tu, kukuwe na camps zingine, watu wapewe clinic zao kwingine.
Ona kuhana uguo, gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro augite kugania thibitari no gutingihotekeka kwa ihinda riri na uguthie na mbere na kwamukira arwaru a murimu wa COVID-19 ona gutuika arwaru aingi ni makoretwo magibatara riera undu uria ucungiriirie thibitari ya Thika na Kiambu onacio kwambiriria kwamukagira arwaru a COVID-19. Mirimu area ekunidi admission andu acio ni maheagwo preference thiini wa Kiambu level 5 nitui ni causete inconveniences nene muno kuri andu a area ya Rimuru na Rari no maigue ni marahatirikite tondu arikana turahingurite turatuka turahinga ringi no ni mateithikite na njira ingi gutuika ati nio makoretwo me hakuhi na COVID center na thibitari iria irigiceirie ni twahotire gutwara madagitari na tugitwara dawa. Gicunji kia 60% kia arwaru wa COVID-19 kaunti-ini ino ya Kiambu icungiriirio ni muthemba mweru wa coronavirus wa Delta. Nyoro akiuga ihinda-ini ria thiku 3 hituku namba ya arwaru kaunti-ini ino ni ambiririe gucoka thi. Ngiribotera Kameme TV retorokoni wa Njuru wa Foro. Tumenyerere king'uki giki ya COVID-19 na njira nene. Mũndũrũme ũmwe kuma Maragwa kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nake nĩahonoketio kuma moko-inĩ ma andũ na arĩa marendaga kũmũnyita mĩgwate. Thomas Mwangi na ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 90 arathiaga gwa cibũ no arĩ thabarĩ-inĩ yake ya magũrũ nĩho aracemanirie na andũ erĩ marĩ ngari-inĩ na arĩa mararĩ na itanya rĩa kũmũnyita mĩgwate. Ndeto ĩno tũratarĩrio wega nĩ Nũngari wa Kamau. Guku ni mwena wa Maragwa kaunti-ini ya Murang'a na mũndũrũme ũyũ wa makiria ma mĩaka 90 ndarĩ arathirwo nĩ kĩmako thutha wa andũ erĩ kũgeria kũmũnyita mĩgwate. Thomas Mwaga arathiaga kũhũra riboti wabici-inĩ ya cibũ ya mwana wake ũkoretwo tarĩ na mĩtugo mĩrũngĩrĩru na niho andũ erĩ maramumĩrĩire marĩ na ngari ĩno mũthemba wa Toyota Exxon KCH 107A. Wakamuuliza wampe lifti na wakamuingiza kwa gari. Kutoka hapo walimpeleka Maragwa town. Pahali ya kwanza walisimama walimuingiza kwa bank. Wakimuuliza atoe 50,000 kwa akaunti yake watamurudishia baadaye wakienda Murang'a. Andũ aya maretwĩte andũ wendi mwega na marerutĩra kũmũtwara nginyagia gwa cibũ no thutha wa kũingĩra ngari-inĩ ĩno nĩho andũ aya erĩ mũndũrũme na mũtumia maramwĩrire mathiĩ nake bengi aruta ciringi 50,000 na atarĩ na ũmenyo wa kĩrĩa kĩrathiaga na mbere aretĩkĩra no thutha wa kũingĩra sako-inĩ ĩmwe mwena wa Maragwa maracoka kũmwĩra atige kũruta kũu na mathiĩ nginyagia Murang'a taũni. Pesa hakuwa ametoa kitabu wafikirie waende na Murang'a. Walipoanza safari ya kwenda Murang'a walifika pahali inaitwa Bobo. Gari ikadivert njia ya kwenda Murang'a ikaingia na Maragwa Range. Gari ilipoingia na Maragwa Range haikusafiri sana na huko ndani ikapata accident. Ilipopata accident hapo ndio watu wa area hiyo walitoka wakakuja wakajulizwa na mzee alikuwa amekajakiwa na hawa watu. Kumana na ũkũrũ wake mũndũrũme ũyũ arĩ na thĩna wa kuona wega ũndũ ũmwe na wa kũigua no nĩ arahotire gũkaya na andũ maramũigua. Hii mambo imekuwa mingi sana hata tunalala na uoga tunaogopa hii mambo isiendelee. Maihũirwo nĩ kĩgirĩko kĩingĩ ciana ciake nĩcio Beatrice Wanjikũ na Francis Wainaina maugĩte ũyũ nĩ ũndũ mamakĩtie na matiramenya nũ ũrarĩ na mũbango ũyũ mũru. Huyu alikuwa amekidnapiwa ni baba yangu. Sasa hii mambo ya kukidnapi ni imetuweka uoga sana. Juu vijana wamekataa kusoma, wengine wamekataa kusikia watu wazee. Ekwĩrwo ayerĩ nĩ marĩkĩtie gũikio ngono na famĩlĩ ya mũndũrũme ũyũ yugĩte marĩ na thayũ kuona andũ aya matinahota kũruta mbeca akaunti-inĩ ya mũndũrũme ũyũ. Nataka kucaution the public kuwa kuingia gari ovyo ovyo ati wanapewa lift, let them take care. Shifu wa Ishagaki Daniel Kimani augĩte nĩ megwĩka ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩra ciĩko ta ici cionyitani mĩgwate nĩ ciahuka mwena ũyũ
guku Alexander Lusala norene munene wa borithi mwena wa Maragwa akiuga ekwirwa yeri ni magakinywo igoti-ini. Ngiribotera Kameme TV retora ni Ngari wa Kamau. Maconoke muno na memenyerie kuria thithino yao. Thaicio guo titekerie tuikirie oro ringi no ndugathie kuraihu tondu nituracokereria tuguthie na mbere na mohoro maitu na uranyandikira kuria gwa Facebook, Twitter ciothe Kameme TV Kenya Gichimu Joseph 1 tukorwo tukiaraniria. Karibu customer. TV no be cigara. TV no iroka na subwoofer ta combo na ni gifao tu. Gifao. TV. Thoko ya haulo. Na subwoofer. Gifao. Gifao kimwe. Yes. Johera. Nitukuoha. Ici beca. Thank you. Etikia kanorege TV ya Hisense 43-inch smart rĩu iroka hamwe na Von Bluetooth subwoofer na nĩ kĩbao tu thoko-inĩ itũ ya haulo. Tuma ciringi 20 kũrĩ paybill number 777892 account wandĩke rĩtwa TV ũrũmanĩrĩrie na bid yaku ya thĩ na ya mwanya. Nĩ ũkarĩaga maciaro ma wĩra waku, irathimo na kũgacĩrithia nĩ igatuĩka ciaku. Mutumia waku agatuĩka ta mũthabibũ ũrĩa ũciaraga mũno arĩ kũu nyũmba-inĩ yake thĩiniĩ. Ciana ciaku ituĩke ta mbuna cia mũtamaiyũ ithiũrũrũkĩirie metha yaku. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra *811*393#. Harĩa ithuĩ tumĩte nĩ mahoya, ona haha ithuĩ tũrĩ nĩo mahoya, ona harĩa tũrathiĩ no mahoya, tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya. Yes, nĩma kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrathiĩ nĩ mahoya. Na nikio Jumamothi ĩno tũkarũrũngana gũkũ tũrĩ Top Care Paradise Matu kũrĩa tũrendia buroti na thogora very special wa 120,000 only. Na kuo kũbuku rĩ nĩ 20,000 peke yake ũgetĩkĩrio gwaka hau. Na nĩ ũndũ wa kũrũmbũiya arĩa magoka Jumamothi twĩna mũgendi Martin wa Jane. Ugoka na 20,000 na ukena twaraba. Ni undu muthenya ucio ni ningatongoria kigoco. Nitucemanie Jumamothi na Roiro Town, Greek Towers first floor. Kana tuhurire thimu namba ni 0748 705 405. Ririkana gutire mbeca nini, bata no uria ungicihuthira. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhigithia. Yani hapa niko na a youngster kameshinda silver, my friend. Cheza loto leo ni leo. Mimi ni mwanafunzi ninafanya actual science JKUAT. Ala? Yeah. Na ulijuaje kuhusu loto? Ilikuwa a friend alikuwa anajua akaniambia to try, so tukatry alafu tukapata. Na leo tunasema umejishindia 750,000 silver medalist. Hii 750,000 umesha plan venye utaifanyia ama? For starters, I'll just clear my fees. Then after that, nitabaki for now, juu sina solid plan. Money market, tutajua baadaye. Changamka, cheza loto. Changamka, cheza loto. No menya thina ni umwe. Kandino no amenyerete baithikiri. Wona yagurirwo ngari. Akwambia gucocera. Iyo no acocere. Jogo ya gicagi ndikwaga tauni-inĩ. He, akanda gwĩkĩrĩra maingĩ. Gũkũ tũthimaga tũnini tondu maya maĩ no mũkũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ tauni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga we. Ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ. Nĩkĩ ũrauga? Kĩroko gĩkĩ gĩothe athire kũ kana athire mathiko? Mũndũ no megwake oro ũguo. Kamũtugo kau gakoragwo na andũ othe. Hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao, riumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ? Nĩ wagĩrĩire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhe haha. Aiya. Weta tiga gũthumbũra. We tiga itherũ. We ndũkahutie. Maisha bure gũkũ gwa Kameme TV
mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gatho nĩ ũndũ wa wĩra ũratwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ ndona Dr. Hook Jaribeba na angĩ mũragĩtwarana hamwe na niĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. He mũndũ anjĩra acio maranyitĩte guka mĩgwate batiĩ kuerwo makinya mahiũ, no ndikuga ũguo ngĩanjĩra. Aya, thibitarĩ ciothe kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ cirĩkĩtie kũihũra nĩ ũndũ wa arwaru a mũrimũ wa COVID-19. Ũũ nĩ thutha wa namba nene ya mũrimũ ũyũ gũkorwo ĩkĩandĩkithio thĩinĩ wa ica ikuhĩ. Nĩ riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ na county commissioner wa Kirinyaga Jim Njoka makĩũria aikari gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩmenyerera rĩu ona makĩria. Njoka nĩ arutĩire mũkana ateti arĩa othe maratabania mĩcemanio ya kĩũteti mũgarũ na mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, akiuga atĩ nĩ mekuerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Wainaina wakĩarie na riboti makĩria. Thikũ nini hĩtũku kaunti ya Kirinyaga ikoretwo ĩkĩandĩkithia namba nene ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 na namba ĩno no ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongererekaga. Hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Kĩanjĩrũ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gavana Anne Waigũrũ nĩ ahithũrĩtie atĩ thibitarĩ ciothe kaunti-inĩ ĩno nĩ irĩkĩtie kũihũra na arwaru a mũrimũ wa COVID-19, na rĩu namba ĩyo yathiĩ na mbere kwambatĩra maũndũ maya gũthũka makĩria. Nĩ tuonete situation ya COVID rĩu ĩkĩambata mũno Kirinyaga, na nĩtũravoya andũ aitũ moe wĩra ũyũ na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Gĩtũmi gĩa tũke gũkũ mũthĩ nĩ kũhingũra nĩ ku-inspect na gũtengeria thibitarĩ citũ cia health center irĩke. Nake county commissioner wa county ĩno Jim Njoka hĩndĩ ya mũcemanio na kamĩtĩ ya ũgitĩri nĩ akanjĩte mĩcemanio yothe kaunti-inĩ ĩno, gũkũ akĩrutĩra mũkana ateti arĩa maratabania mĩcemanio ya kĩũteti mũgarũ na mawatho marĩa meriga kũheanwo nĩ thirikari ma kũrũa na mũrimũ wa COVID-19. The law enforcement agencies have arrested and aligned in court 5,487 people for contravening various guidelines, containment measures on COVID-19. Kũringana na Njoka, kwaga kũrũmĩrĩrwo kwa mawatho maya nĩ mũingĩ nĩkuo gũcũngĩrĩirie gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Hospital beds are full in Kuria level 4, Kameme, they are full. And therefore, I want to take this opportunity to tell the members of public to take personal responsibility in taking care of themselves. Gũkinyĩria rĩu arwaru 16 nĩo marĩ ICU, 5 marĩ hatĩka-inĩ na 3 nĩ marĩkĩtie kũhurũka kumana na mũrimũ wa COVID-19. Rĩu aikari a kaunti ya Kirinyaga nĩ mahinyĩrĩirio kwĩgitĩra makĩria nĩguo gwĩthemana na ũtambia wa mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wakĩarie. Mũtongoretio nĩ Alex wa Jamii Pishori andũ a Kirinyaga tafadhali mwĩmenyerere nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ na gĩtirĩ na thatha ici ũguo. Tũgĩthiĩ na mbere ica ikuhĩ mũtugo wa andũ gũkorwo magĩcinwo hingo ĩrĩa makua nĩ ũkoretwo rĩu ũkĩhĩmbĩrio na nĩ ndũrĩrĩ citiganĩte na njĩra citiganĩte mũgarũ nao ũrĩa hau kabere kũrarĩ andũ makua magathikwo. No kwa ihinda rĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo tũracemania na Wanjohi Mbogo, na ũrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 20 akoretwo akĩruta wĩra wa gũcina andũ, na mwandĩki witũ wa Hua Ngũgĩ nĩ amũcereire kũrĩa arutagĩra wĩra ũyũ. Kaburi-inĩ ka ũhĩndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo gũkoretwo kũrĩ kĩhumo kĩa ũboco wa o mũthenya kĩa Wanjohi Mbogo kwa ihinda rĩa mĩaka 20. Wĩra wake arĩ gũcina mĩĩrĩ ya andũ arĩa makua, ĩndĩ agĩũka gũkũ ndokĩte kũruta wĩra ũyũ, no kwĩragwo kũria wĩra nĩ kũruta. Kũringana na Mbogo, kuongerereka kwa namba ya mĩĩrĩ ĩrĩa ĩracinwo kwarĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩatũmire ahĩmbĩrie wĩra ũyũ, ona gũtuĩka kĩambĩrĩria-inĩ nĩ arĩ na ihinda iritũ mũno, kuona ona gũkuhĩrĩria mũndũ mũkuũ kwarĩ o thĩna mũnene. Ndingĩũka gũkũ rĩ, ndokire nĩ ũndũ wa gũtheria gũkũ. Ndiokaga atĩ gũcina andũ. Ndoka ahĩndĩ yao ndambia kwa nĩ kũroka Afrika.
na aya matigecina acio matige riu ni ndeta gwokera kwagea muto cio ngathi gacina ndeta mundu gaci no ndiari ndohero cio nĩ wĩra arauga ũmũteithagia ona gũtuĩka ndarĩ na maingĩ manene angĩgana kumana na wĩra ũyũ. Mũthuri ũyũ wa mĩaka 72 nĩ ahotete kũrũgamia nyũmba yake. ndina ka mũgũnda kanini karinga-inĩ hau nĩ mũgũnda wa baba ũrĩ hau nĩ hetwo kanyamũ hau. Ndina kũngĩ nakuo ngũrĩtĩte kũu mwena wa Timau, ndina mũgũnda hau ngera ihe ciakwa na hau igĩrĩ. Mbogo arauga namba ya andũ arĩa maracinwo nĩ ongererekete, akiuga mũndũ wa mũthia gũcina ararĩ mũmbunge wa hau kabere wa Nyĩrĩ PG Mũrĩithi thikũ nini hĩtũku. Njaraga ngũ njigaga ũrĩa njigaga nĩgetha acinwo. No nginya korwo na horo wa maguta ma supagi no nginya moke naguo. Na nyamũcera simu nĩcikaga kwa igũrũ nĩ cera ũrĩkũ ciona nĩcikaga kwa igũrũ. Ndamenyire rĩu imakagari ndamenyerire. Na ona gũtuĩka wĩra nĩ wĩra, kauga kaingĩ nĩ kũrĩ arĩa mamũnyũrũragia nĩ wĩra ũyũ, no kuona nĩonaga gĩa kũrĩa ndamakaga, akĩongerera atĩ we ndangĩenda ciana ciake cigakorwo ikĩruta wĩra ũyũ. Na ciakwa rikĩũĩ nĩ ndingĩracina akwa ndingĩmerania ndingĩenda. Kũringana nake ũrĩa matukũ marathiĩ magĩcenjagia noguo mĩtugo na mĩikarĩre irathiĩ ĩgĩcenjagia, kuona mĩaka ya hau kabere gũtiarĩ andũ aingĩ arĩa macinagwo, no rĩu andũ makĩria nĩ marauga wona mahurũka magacinwo handũ ha gũgathikwo. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu. Thegio Wahu nĩ njũĩ nĩ ndereti nene na andũ aingĩ nĩ makoragwo na ciũria nyingĩ, ndini citiganĩte na maũndũ matiganĩte. We ũngĩenda atĩa by the way? Haya, twambe tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha. Aikari a rũgongo rwa bũrũri rĩu ya kwambĩrĩria kũrwo nĩ mahiũ mao mothe kaimana, nao nĩ kumana na ng'aragu nene ĩrĩa ĩgũmĩire mahiũ mao, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirio nĩ wagi mũnene wa mbura gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Na ũndũ ũyũ rĩu matigĩte matarĩ na wa gwĩka, amu rĩu marahũthĩra njĩra ciothe cia kũhonokia mahiũ mao, na kũrĩa rĩu nginya maramahe magotoni. Ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Njikũ egũtũtarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno, ona ithima cia maĩ iria aikari a mwena ũyũ makoretwo makĩmũrĩka nĩ ciambĩrĩirie onacio kũhũa. Ũyũ nĩ werũ wa Habaswein kaunti-inĩ ya Wajir. Ũmwe wa tĩri na wagi wa mĩmera ũkĩonania ũrĩa thĩ nyoteire itata rĩa maĩ. Wakati kama umebata ile maka mbeleni, kama umebata mvua, hata kama ikokuwa miezi 11, unajua unakula ile majani ya hiyo ya mvua ya mbele. Lakini sasa ile tunangoja mvua tumekosa. Sasa huko hakuna namna. Mũtambũrũko-inĩ wa werũ ũyũ wĩihũrĩte gĩkuũ kĩa mahiũ na nyamũ cia gĩthaka, ũndũ ũrĩa aikari moigĩte ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa mbura kwa ihinda iraya. Ukame imetufanya tangu mwezi ya 4 na sasa ni mwezi ya 8, si ndio? Sasa ng'ombe, mbuzi, hata unaona sasa ng'ombe vile inakaa, mtoto ya ng'ombe vile inakaa. Nĩ ũgwati wa kũũrwo nĩ ũtonga wa mahiũ ũrĩa makoretwo makumĩtie na njĩra nene. Amwe a aikari maiyũkĩtie njĩra cia mwanya cia kũmagitĩra kuma moko-inĩ ma gĩkuũ na kwambĩrĩria kũmahe magotoni. The weak animals. And then you'll find people have to buy maize, you know. Wengine wanatafutiwa chakula kidogo, wengine ile chakula ya nyumbani, ile ugali ama nini, hata wanakuwa na watoto wanabakishiwa wanawekewa. It's interfering even the family budget. Angĩ nao maambĩrĩirie gũtharũkĩria mahiũ marĩa maremereirwo nĩ thabarĩ mbembe kana gĩkang'ũ kĩrĩa matũmĩraga ta irio, na arĩ kũhonokia mwĩhoko ũyũ wao. They boil, it is boiled so that it gets soft for the weak animals. The weak animals cannot chew actually. It is boiled so that it becomes chewable for the animal. Tiga wagi wa mbura, aikari moigĩte ona ithima cia maĩ iria makoragwo marorete igũrũ nĩ ihuĩte na gũtiga mahiũ maremereirwo nĩ gwĩtwara na kũmatiga matarĩ na wĩki tiga kũmerorera magĩkua. Mabwawa zote zimekauka, hamna maji. Tatizo kuu ni hayo.
nimegundua ya kwamba hali ya ukame umezidi na ukame inaendelea kuwa kali zaidi, na siku baada ya siku huo ukali unaongezeka. Kumekuwa na upungufu ya maji, mabwawa zimekauka. Amwe arĩithia arĩa marĩ na hinya matwarĩte mahiũ ma bũrũri-inĩ wa Somalia ũrĩa onakuo wagi wa mbura ti mũgeni. Niliwacha huko, sasa yangu iko baada ya Somalia. Dobli, kuanzia Dobli. Ametafuta huko malishi, lakini huko hata ukame namna hii tu. Ona mahiũ maremereirwo, nyamũ imwe cia gĩthaka ta ngĩrĩ ona citarĩ na mũrũmbũiya nĩ cirageria gwĩtiria marũrũ ma wagi wa mbura na irio. Tunaona ya kwamba tofauti kati ya jamii pia inaanza kutokea, na mahali kuna upungufu haiwezi kukosekana conflict. Ndio hii jambo ambalo tunatakikana tuweze kupunguza. Rĩu atongoria a mwena ũyũ moigĩte agĩkorwo gũtikura ica ikuhĩ ũgwati wa andũ kwambĩrĩria gũkua wĩho. If there is no intervention in the next 2 weeks, 3 weeks, I'm telling you a lot of deaths will be there. Some bombers will not be seen, and any animal will not come to that bomber. Actually, it's very dangerous. Worse will be the life of the person now. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Mũndũ ũrĩa ũgĩte na mũtumia nĩ agĩte na kĩndũ kĩega na nĩ gũtugwo atugĩtwo